Kiriga kiria kirigicĩirie ene kambuni cia Helios na Jamhuri Holdings iria nĩcio nyene gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa kambuni ya Telkom Kenya nĩgĩthiĩte na mbere na kũrikĩra thutha wa muikariri gĩtĩ wa bodi ya Telkom Edi Njoroge kuga ndoi ene kambuni icio nĩa. Structuring your responses. Kũringana na Njoroge ona thengia wa gũkorwo athurirwo nĩ kambuni ya Jamhuri Holdings kũingĩra bodi-inĩ ya Telkom mĩaka 7 mĩhĩtũku ndarĩ acemania na ene a kambuni iyo kana arugamiriri ayo ori. To clear this, because I am not a representative of Jamhuri Holdings, and if you really want to get Jamhuri Holdings, you have their contacts. You should get them to come here, Mr. Chairman. Ino ni ndeto ĩrehire wari mwari giikaro-inĩ kia umuthi amemba kamiti ici magĩkwĩra nĩ kũhithania na hithania ndeto. Kĩũria kĩnene arĩ nĩ acio mangĩkũhe wĩra matakũĩ no ngĩtĩkĩra kũheo wĩra nĩ andũ ũtoĩ atĩa. Sasa mimi nauliza tu, kama mtu amekuajiri kazi, utaenda ufanye kazi kama mtu kibinafsi ama utafanya kazi kulingana na yale matakwa ya yule ambaye amekuajiri? Kulingana na mimi naona ni kana kwamba ule ambaye ameletwa hapa chairman mwenyekiti wa Telkom anatudanganya. Kuringana na mũmbunge wake iyo ya mũhuro Daniel Kimayo gũtingĩhoteka Njoroge ndoi ene kambuni icio nĩa kuona rĩrĩa mamwĩrire andĩke marũa ma gũtiga wĩra na ndagekire mũthenya ũrĩa atiga wĩra noguo ekire hatarĩ ngarari. Ule mkurugenzi mkuu kutoka Helios alikuandikia uchitoe kwenye Telkom kama mwenyekiti na umekubali hapa, umekiri ya kwamba ulikuwa uchiondoe. Sasa walikuwa wanakuandikia kama nani? Alikuwa anakuandikia kama mfanyikazi wao. Mr. Chairman, this is not unusual. I'm in the board, as I said, of many companies where I'm independent board member and I don't represent the interests of those who either nominate me into the board. And that's the way good governance runs. Oho Njoroge ni uma na ihinda iritũ gũtarĩria kamĩtĩ ici atĩ ndoi cia kambuni ya Telkom nĩ irendio na amenyire ndeto ĩno thutha wa biacara ĩno kũrĩka. And perhaps here, remember the 239 billion, the current legal status, and whether it's actually legally possible to enter into another contract with another investor now that there is a duly executed agreement between GOK and Telkom. And it will be of interest to Auditor General to carry out audit process under Telkom. And the key auditee is the board where you are the chair. What are you reporting in your books of accounts as far as equity statement is concerned? Those loans are still being carried there because Telkom has not repaid those loans. Okay, so if the shareholders within themselves have assigned or moved the obligations under the loans between themselves, as far as Telkom Kenya is concerned, those loans are still on our balance sheet. They have not yet been repaid. Okaida-inĩ ũkau murugamiriri munene wa ruhonge rwa kũrũgamĩrĩra ũkinyaniria gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Communication Authority Ezra Chiloba nĩ ahithũrĩtie thũgũrĩ ĩyo ya tabanirio ona thengia wa gũkorwo ruhonge rũu rũtiĩtĩkĩrĩtie ĩthiĩ na mbere. As at the date of this submission, this has not been done, and therefore the authority is not aware yet if the changes approved on 13th April 2022 occurred or not. Muthenya wa rũciũ ũrĩa warĩ minister wa kigina kuria na mwandĩki mũkaru wake Julius Muiya ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a kambuni ya Jamhuri Holdings nĩo matanyĩtwo gũgĩkinyia mbere ya kamĩtĩ icio cierĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Legal measures are you supposed to take?